na andũ othe a kanitha mũrĩega. Our God is good and all the time. Hebu nisalimie Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Kazi yangu ni rahisi sana. Kwanza nijitambulishe, jitagwo Peter Mwathi. Peter Mwathi akoragwo Deputy National Chairperson wa DCP na oimete Kiambu kuria gwetagwo Limuru. Uguo Rigiji akega ite cia NEC no aririkanire Kiambu na njira nene, wona ati mukoragwo na kura nyingi biu. Ndiuka ni mui 1.4 million mwana ta county ithatu munyitanire na na no irakiongerereka ni ndirero uguo ndiramenya ni tukuongerera ta 400 na akona ni njagirwo ni guserve kuria nigetha ngorwo represent interest ya andu a Kiambu. Ni ekite wega kandekite wega. Asante sana. Ni savete thiini wa Limuru maita meri, ndari MP last time, no riu ndire MP agasavu miaka 10 na ndio ndari kuo thiini wa bunge ndari chairman wa security, na mundu wahete giti kia chairman wa security etagwo Uhuru Muigai Kenyatta, tondu kiu ni giti very sensitive. Uguo ni murata wakwa muno o toria Rigiji ari murata wakwa. You are in college almost the same time na Rigiji. Ni murona maguta haria mari nyona nyu mutiramona no ni akohe mundu rake nire ni murata na murata ni muroni makiheanirira umoreta gwate Uhuru ucio ngereta gwate ithe tiguo na maraiga kana haha kuhi ndio ni muronire kana kuratuika kukwena thayu tondu kana gatire thahu na ngwiciria uguo niguo kuri bishop ni njo twana tukoragwo na thahu andu manjagia kugia na thahu na manjia kuneneha. We are very very proud of that act na muthio na mbere kwaraniria na muno haria munene witu aranyitire utwarigwo nake na arathikiriria ki na hindi adoka kuina na inyu ndona mukiina ona inyu ndona mugikate ni ndona ta mwathikiriria ground kiona ni ndatuika persuaded guka haha nigetha ona ni thikiriria ki ground na ndona tutitiganite muno thoma gwa Catholic ngoragwo ndi wa CMA ngoragwo ndi mutongoria wa kanitha no ndona turatwarana everything in the same manner. Secondly, Lord Bishop nedaigwa chairman no I invite our leader na riu andugiirio guo thiini wa Kiambu no makanga korwo ndi haha no ni ndiramuragira ndangihuteka oguo ramuragira uguo agiuka ona ni ukanjitikiria tuke nake na wona warega chairman Bishop wa yakorwo mutiui ni murata wakwa ajoi by all my names, so I'll come and I'll come with our boss here. Finally oguo murero ni very important. Muthi na mbere kuoya kura na mwire ciana citu cio kura tondu no mahaka tugacuka ki miti kana tiguo. It is very very important. Inyo ni moe mathina maria mugereire andu ari muru manjirire ndamugeithie na manjira maundu mau muragerera ona muno maragere ni maragerera uguo muraigua no uguo maraigua na we wokirire tene na ni ndokirire thaa 4 ndukamake akoo ni wekire ihitia ndukamake ihitia ria mbere ti ihitia ni wikate ni gucokera githe tiguo ugakohe mahandu ramenya ni wekite mahitia gwitu no thia umburi we umburire Ngai waku no mwire this time my Lord show me the way, show me the light. Kana dumani tumanaga muno henda kurenda gukia utheri woka andu makorwo makiona maundu mega niguo katiguo. So ndikwenda kuraihia muno no ndimwire munyitirire na muhoere muthuri uyu ugwitwo Rigiji ametosha mboga hajatosha ametosha leo kule andu moiga ati anga sijui aende apeleke ametosha mboga ama hajatosha no ngajaritie siasa ona bishop arakimenya ndiaritie siasa nie ngiaragia kinyangagirwo ni Subaru ni muonete mundu agiritwo ni Subaru na oguo jigana na ngaiganira Suba na ndoima ngiuga oria ndoiga ona riu noguo ndiroi na nigugira haria jako ni muguka ni mukuigwa to ndie guthukia kigongona na ndikwenda kufacia na tondu munene witu haha na niwe twendaga aka inject ega tondu na maguta mau ithu na ithu twakinya hara tukamuke
gukinya hau na njuge Ngai wa mwende amurathime hinde ciothe mukoragwo mukimenya ati ruriri ni inyue mwihokeirwo ciana icio citu ni inyue mwihokeirwo wiyurie we nanie tugatiga legacy hana atia ciana citu ikiuria hindire a maithe na mami witu mari kuori matwiciririe atia matutigeire utongorio hana atia wone haku nanie twibange tondu mundu angibanga aikarata airetu aria tano mari ogi magekera matawa mao ki ewe ki choose mwena ule no andu agukuothe ni aria mari ogi atano. Without further ado, njitikiria ijite our friend ndahero tharwa gwitana tondu riu guku ri ni Kiambu na wewe murata witu wa kuma Nairobi na nitukwendete we witagwo Bazenga na nie ngetwo Bazu na waigua riu ni maundu ni maratwarana twambe twaririo ni Bazenga kana tiguo. Karibu sana brother. Bishop Church Karaji and fellowship na uteka muroto na our second deputy president utikie joere guoko kanitha haria muri baretwa mako wajitagwo James Gakuya one mumbunge muthure kuria gwitagwo Nairobi gicunje gitagwo Embakasi North aria matowe Embakasi North o Dodora o itura riu kana Kariobangi ni itura riu na njuge ndikite muno ni rugongo ruru rwa Gakoe na mukioe ngeithi cia kuma kuria Nairobi mwacia mukira guku ni njukagira ngeringa kuria gwitagwo Gatura bakigera ha macani ni ma Jomo karinga Matara tugagithie Gatura tuthie tugu haitu ni hau rugongo ruru rwa Gatura ara hetagwo Ndaka-ini na itigithia Nairobi kumatha kana tiguo na tugakiuga tugithonga thonge uguo nigetha cikeiganire kiwanja ndimwire ati haria tukinyete ni ati wa mbere ndimuhe ngeithi ciakwa cia Happy Easter tanathie muno Happy Easter na njuge ni wega ni tondu kiugo ni tuheo kiega ya tutonya na turirikane muthenya wa muthi ti muthenya wa ukua mutharaba muthenya wa muthi ni muthenya wa iriukiro na already ihiganirikitie kugaragara na muru wa mundu ndari thiini wa mbirira nyareketie gwika atia kuma mbirira-ini anikio twarwo araikaire ni marokire kiroko tene na riria atumia mari haria rucini bakimera uria muracaria ndari guku nyareketie gwika atia nyareketie guthie koguo muthi ni muthenya wa gu celebrate tukimenya ati iko ithatu ni ithirite na muru wa mundu nyareketie kuma kuri mbirira na nyareketie kuriuka ndimwire Nairobi ni turoiga uria kurathie na mbere turi andu mathecetwo cindano nene muno na ona ndemo mbunge ngona Nairobi ni thire na mbere na gukundera na andu itu magakorwo mahuritwo iboko ndito muno cia biashara na tugakiuria anyu aria marutaga wira Nairobi mwitikire tucokererie rwiro rwitagwo rwa Nairobi tondu ni twatahanire miaka ta 20 ta twatigarire Nairobi na ni wega kuririkana Nairobi ni tuheaga gia kuria na andu ingi makamatha makiinukagia guku koguo ihinda riri tugakiuria na gitio muno aria mathukumaga kuo metikire ihinda riri tuhetwo mweke wa kuoya kura ni andu megwitwo IBC kura metikire kuoira kuria na nigetha Kenya na Kenya cieke atia cioyanirenda koguo tone njui ciana cianyu nyingi cie kuria kienda merei metikire kuoira kura kuo na nigetha matutaithiririe guikia kura gutindika na mbeo mungirora andu aitu uria mahuritwo kuria o muone kuria Gikomba uria turahugukiirwo andu aitu mararingirwo kuringwo gutugutwo na gutire na andu maratuiguira tha koguo ni tureciria korwo nyumba no inyitane na njira nene tunyitane na arata aria angi twinao Nairobi no tucokie rwi mukaro na no tucokie Nairobi no haria yagiriire tondu kuma riria yoimire mwoko-ini maitu miaka 20 biashara citu ikoretwo ithinikanite na igakorwo ci handu haceke na twina andu tuthuraga twamakuona mugongo maikarira ite makariganirwo magatutahikira iratu-ini na tugakorwo ati tutire na andu agutwaririria kana tutire na andu agututhikiriria koguo ndimwire nikio turoiga nitukwenda gucenjia rwi ruu na tutaithiririo muno ni andu aria mamurimo uyu magithie kuria aria marutaga wira nigetha tuhote gukinyukia na ngirikiriria ndimwire undu umwe nyumba no nginya twitikane mbu ino
tondũ mbara ĩno nĩ yambĩrĩirio na Rigathĩ wa Gachagua akĩnyita hĩa, na arĩkia kũnyita hĩa no mũhaka tũmĩrĩrie mateke nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nyamũ ĩno nĩ twamĩrũnda, kana tiguo andũ aitũ. Koguo gĩkeno gĩakwa no ũguo mũroiga atĩ kuona rĩu nyũmba no ĩthiĩ njĩra ĩmwe, na tũkona mũthamaki ũrĩa retired nĩ etĩkĩrĩte kũnyitana guoko, na tũkona handshake, tũkona andũ acio makĩaria rũthiomi rũmwe, na ithuĩ ta nyũmba nĩ kwĩrana hatirĩ kura yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩũra nja, ciothe twagĩrĩire gũcokeria gĩkabũ kĩmwe, nĩgetha andũ acio monete ti wega atĩ twamaringia makĩona atĩ gũtũrĩha wega handũ ha matũrĩhe wega na wega, magũtũrĩha ũru na wega na ũru, makĩoya kahiũ makĩhũra Gachagua kahiũ kahaco, makĩmũikia rungu rwa mbathi. Andũ acio no wega mahinda makinye ona ithuĩ tũrũgame cene tuge atĩrĩrĩ, ona ithuĩ no tũrũgame hamwe, atuge icokanĩrĩre hamwe, itarwo i hamwe gĩkabũ kĩmwe, na nĩgetha harĩa Gachagua arenda gũtũkinyia atũkinyie na arata ake arĩa manyitanĩte guoko, tondũ mũngĩcũthĩrĩria ndarathiĩ thabarĩ ya wiki, mũrona mwana wa Itherero twĩna mũthuri ũcio wĩtagwo SK Kalonzo, mwena wa ithũĩro twĩna andũ megwĩtwo Natembeya na Eugene Wamalwa, na mwarora na kũrĩa Gĩthii twĩna andũ megwĩtwo mũrata witũ ũgwĩtwo Matiang'i, na tũkĩrĩ na timu ĩyo ĩngĩ itũ ya gĩtarũ gĩa gatagatĩ, na tuge atĩ tũhoe Ngai tũcokererie andũ aitũ hamwe na mbeũ njĩthĩ na arĩa matarĩ kura metĩkĩre kuoya kura, nĩgetha tũhote gũikia kura gĩkabũ kĩmwe, tũhote kũringa rũĩ rũrũ. Niĩ ngũkinyia hau nĩgetha nake mũna ndĩmũtigerie, nĩgetha nake atũringie hau hangĩ, ndĩmwĩre tũnyitanei, tondũ haha nĩ harĩa eragwo kahĩndĩ merũka, na tũringe mũrĩmo ũrĩa mwaka wa hiti ũrotahonagwo kĩ ũrotahonagwo rĩngĩ. Thank you. Haya, makofi kwa Bazenga, asante sana. Ndaririkanio atĩ ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũcigithĩ tiguo. Niĩ na niĩ nyendagia kĩrĩa ndĩaga na ndĩaga DCP. Wenda kũingĩra DCP ũhinye *549# mau mangĩ nĩ megwĩtwara, kana tiguo, na ndona ta mwetĩkĩra. Niĩ korwo ndarĩ mbunge mũnene niĩ ndihakĩkaga ona 10, korwo ndarĩ mbunge ingĩrĩ mwena wa Jane Kĩhara noyo arĩa marũgamire na rũrĩrĩ, and that is why I am where I am. Ndanagerio maita maingĩ tũrute wĩra, niĩ ndingĩruta wĩra tondũ wĩra wakwa ũkoragwo wa gũtũra njambagia ngoma. Kinya rĩrĩa ngeka atĩa? Inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte ũguo? Kanitha wa Mwathani nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Ĩni ũguo ithuĩ tũmenye ũrĩa tũĩ, we ũrũgame na gĩtĩo gĩaku every time ũkoragwo ũrorete harĩa wagĩrĩire. So ndĩrenda twĩte our Iron Lady na atanokĩra nĩ ũndũ wa arĩa mena arata Limuru, ndĩrenda gũcoka mbunge ndĩrarũgama Limuru MP, na ndathiĩ kũu niĩ ndigakorwo ndĩna wana, akohe mũndũ ũkarũgamĩrĩra kĩama gĩa DCP akageria kũhutia ũguo, ona Rigiji nĩ anjũĩ. He knows me. I'm a person of my own character. Ndoiga nĩ haha nĩ haha, ndoiga nĩ haha nĩ haha, rĩu ndĩroiga nĩ haha. No horo wĩke atĩa? Niĩ ndirĩ wa gũtaganĩrigwo, ndirĩ hiti. Ũguo mũmenye here is a very strong staunch supporter ya Rigiji. Welcome our Iron Lady nĩ ũndũ wa gender balance. Atumia mũtirakena gender balance. Karibu sana my sister and my neighbor in the constituency from Naivasha and Rift Valley. Ũtwarĩrie wona warĩkia ndigũcoka haha ũtwĩtĩre mũnene witũ nĩgetha atũhe ciugo igĩrĩ kana ithatũ. Asante sana. Thank you, Mheshimiwa. My Lord Bishop, entire clergy, chairman wa kanitha, Your Excellency, Bwana asifiwe. Geithiai please. Ĩni tũgeithanagia. Kenjuge ona ni ngenete mũno nĩ gũka Gatundu North. Na niĩ ndĩ wa Gatundu South chairman. Ihara wa ũrĩa wahikirie kana wahikĩtie atanaĩtwo nĩ Mwathani kwao nĩ Gatundu South, nĩkuo gwitũ na Sovinga, na my father-in-law warĩ Chibo wetagwo Waiganjo Mũkururo, no ndagĩciarĩtwo Nyĩrĩ, gĩcoka irwo nĩ Kĩhara tũgacarie Wariĩ Naivasha,
guku migunda ya kundera gigithie njuge your excellency niweka wega ni kundehe guku ni Gatundu North ni kwa idi na ngona gitambaya mwiohete kiria kireohirwo ni o guku kwanyu muramera ate acio mari na binini uru aria gikireru aria gimukonyo magekira gitambaya kirutagirwo igongona inene muno guthahia gitambaya kihe gitio nikio siasa ya Gatundu North ni ngurigagwo ngumiaria atia no ni ndakena tondu acio matinoka guku umuthi your excellency ogu andu maroiga ni marakenire ni undu wa kunyitana na fourth president ati kunyitana muturago hamwe no andu mararigagwo ni kihingici giki naira kundu gwitwo Ruto aratumanire Uhuru atindi akirumwo micemanio-ini Bishop jitikira jarie o githweri kinini getha jarie na Ruto. Your Excellency President Ruto, we saw your brigade fighting and insulting Uhuru, calling him tribal. When Uhuru brought you to government, you are not Mwangi, you are not Kamau. That time he was not tribal. When His Excellency Rigathi Gachagua supported you to be the president of this country, you are not Kamau, you are not Maina, you are not Kimani. He knew you are a Kalenjin. So that card you are trying to sell, that Uhuru and Rigathi, when they talk, they are tribal. That is not selling. It is Uhuru who brought you as his deputy, and Rigathi pushed you to be the president. So for heaven's sake, look for something else. Tondu ni tuonete Ruto onagirwo atuthimire rera no athime tukue andu a nyumba itu no atuthimire rera tukue to Rigathi athiururukire bururi uyu ni mwathurire Rigathi inyue ni mwathurire Rigathi ni mwathurire Ruto ni undu wa Rigathi tondu endaga kuga ati niwe werehire guku ya ithuĩ twathurire Rigathi na constitution yamekĩrire tigiti ũmwe tondu ni mũĩ kũrĩ hĩndĩ Moi aikaraga atarĩ na deputy president kana vice president makĩrwo maikare tigiti ũmwe nigetha ukahota ukaremwo ni gwĩka ũrĩa Rigiji ekire kana ũrĩa Ruto ekire kũingata Rigiji. Kiambu, your Lord Bishop, mahoere muno tondu Kiambu ũguo kĩigana abunge aingĩ ũguo na Rigathi abutirwo wĩra nĩ andũ aitũ moĩ ũguo tondu rĩrĩa ODM mokire nigetha maiyũrie 2/3 rĩrĩa mokire merwo maingate Rigathi maugire Agĩkũyũ mambe masaini impeachment. Kalenjin makiuga Agĩkũyũ mambe masaini impeachment. Ni amaingatire Rigathi nĩ ithuĩ andũ aitũ niwe wahũraga thimũ
we thiĩ ũcaini hau ĩ thiĩ ũkĩoyaga mbeca harĩ Kimani wa Icũng'wa tũkĩmwendia kana makĩmwendia. Kiambu gwatigarire kamwe, ndirauga Senate, ndirauga bunge, marĩ erĩ macokire makĩũra. Mbeca nĩ igũitwo, no mũndũ ndakae kwendia kĩ? Ndũkae kwendia ngoro yaku na ndũkendie rũrĩrĩ. Bishop ndigũraga siasa, no kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa hunjagia, to no kĩo njũĩ atĩ gatiba yatarũragirwo na mbeca nĩgetha tũingatwo. Rĩu tũrerwo nĩ tũrakĩrwo bara, maratwĩra makamageria nĩ njoku. Gũkũ ndĩrakĩona ta maingĩririe ndegwa njoku. Kũrĩa ndokĩra ndĩrakiuma kanyamu. Please, Muheriga, the team ya kũrũgamĩrĩra rũrĩrĩ. Niĩ ndarĩ mũrwaru, ndathire na mĩtĩ, naumĩte gũthĩnjwo mũgongo. Ngiuga reke ngatarwo, tondũ ndingĩendire kũigua. Niĩ nĩ ndathiũrũrũkire Kenya ngĩkĩra Ruto campaign, na rĩrĩa ndacokire kuona atĩ gũtirĩ mũcemania angĩathire Rigathĩ atarĩ ho, especially gũkũ Kĩrĩma, ona kwao nowe atũmaga, agacoka akahe andũ aitũ mbeca matũingate. Rigathĩ aingatwo githĩ ti ithuĩ twaingatirwo? Githĩ twaingatirwo? Mũtikĩrũgamei twĩte Deputy President of the people of Kenya. Mũtongoria magana igũrũ kwa Ngai magakwenda-inĩ kwa andũ, athuragĩrwo nda nĩ Ngai akamũrwo na agaitĩrĩrio maguta. Ũcio mũgeria na mwamũre nĩ Ngai rũgamire mbere andũ mamenye nĩ ũrathimĩrio tongoria. Thank you. Please be seated. Thank you, Bishop Wito, Bishop Jomo, our pastor, Gabriel Joroge, Chairman Gashero, Chair Lady, kanitha witũ wa Kristo wa Gakoe Idi Muriega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Bishop nĩ ndanyiha mũno mbere ya kĩgongona na ndatĩa maguta. Na Bishop ngũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũtwamũkĩra. Ona ũngĩgeragĩra ihinda iritũ nĩ njũĩ mabishopu maitũ na mapasta nĩ magũgĩtindĩkwo mũno tũtigetĩkĩrie tũke makanitha-inĩ, tondũ twagĩũka makanitha-inĩ andũ nĩ magũtwenda mũno na magatũthikĩrĩria na magaticwo mũno. Ũrĩa tuona bishopu